YouTube channel. Welcome to my YouTube channel, Kate Jijo Official. Na niguguthaitha muno witikire ku subscribe. We ngoro subscribe bete witikire tu subscribe na kuhe views ciaku na kuhe watch time yaku na ni nigugucokeria ngatho. Na guririkanio ringi kiu nikio kiheo kiria kinene muno ngihota kuhe mundu na nigucokia ngatho. Na haha niho tukurehagira maundu ma gukumiriria, maundu ma gukuhe mwihoko, maundu ma andu aria magereire maundu na Ngai akamateithia magatuika kindu kiega thutha-ini na magacoka makamenya ati hinya wa Ngai niguo warutaga wira withiini wao. Koguo ngwenda gukwira ati muthenya wa umuthi kuri na andu aingi muno me hau magereire maundu maritu muno na Ngai agacoka akamateithia na magacoka gutuika kindu kiega thiini wa muturire wao. Na koguo ndugakue ngoro, ndukemene, ndukethure ati wone riu maisha ni makinyire hau wiciria ati ni wathirire kana wicirie ni wathinikanire. Ndugetikire gukinya hau tondu Ngai ni ahotaga na Ngai ni oyaga mundu na iguru. Ni kuri andu manakona kiambiriria gitari kiega no na Ngai agacoka akamarathima na akamahe kiambiriria githaka muno na ritwa riake rikagocwo muno. Koguo ni ndakunyita ugeni Kate Jijo Official thie haria thiini wa YouTube usubscribe then uhinye kakengere kau tondu ni turi kurehagira indo almost 3 times a week nigetha na ithuĩ tugikurire o hau na nigetha tugathi na mbere na kuhe mundu mwihoko ni tondu ni kuri na mwihoko ona hindi iria maundu maroneka ta matari mega muno. Na riu muthenya wa umuthi ndina mugeni na mugeni uyu ni agereirio maundu matiganite. Mugeni uyu ni agereire maundu mena ruo ruingi muno agigakinya haha akinyite no Ngai agetikira kumurathima na Ngai agetikira kumuteithia na nikio muthenya wa umuthi eno shamba wa guka gukwira ono nginyararo kiambiriria-ini giaku marigiririo-ini maku no marikoro mega. Na kwa muthenya wa umuthi ni gwenda ku welcome mugeni witu nigetha tuhe muturire wake uria wanakorwo hana kana ni maundu mariku macio hihi agereire magihota kumiriria mundu. Na koguo ni kumunjita ugeni na karibu sana. Thank you so much Sarah for coming. Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira guka. Riu Sarah ngwenda ugeithie mwiroreri witu kana murata wakwa wa channel ni yakwa ya Kate Jijo Official umugeithie no mwire wiu kuria umite kuria hihi uciarirwo nigetha tucoke tuthie na mbere. Okay. Thank you muno Kate Jijo ni wakuhe platform ya guka kwaria kana kwaraniria na andu aria makwiragira. Ha maritwa makwa mwiroreri witu njitagwo Sarah Tito. Kana ritwa ria M-Pesa njitagwo Sarah Mubi. Wena utiganu wa ria M-Pesa na okay. Ria gibandi ria M-Pesa ni Sarah Mubi. Sarah Mubi peke yake. Twakinya ni ritwa riri ringi ria usanii getwo Sarah Tito. Na Tito ni my dad uria unjiarite. Sarah Tito agaciarirwo mwena wa Moro. Oh. Yes. Nakuru County. Yes, Nakuru County. Gaciarwo ndi mwana wa kana. Gaciarwo ndi number 4. Atatu me mbere yakwa na eri me thutha wakwa. Gaciarwo ni muthuri na mutumia. Metagwo my dad etagwo Reverend James Tito. Oh, mwana wa mutungatiri. Yes, wow. Yes. Na my mom agetwo Esther Jerry. Kana ritwa riria oikaine gwitu Moro kana gicagi gia gwitu Moro oikaine nyina Mbui. Nyina Mbui wa Tito. Yes. Wow. Oikaine nyina Mbui wa Tito. Ngagithomera ku Moro. Ngingira nathari, ngingira wanu ngina standard 8 ndathomeire cukuru wetagwo ona riu noguo wetagwo Mona Primary School. Mona. Yes. Mona Primary School. Thiini wa Moro. Ti Mona. Mona. Ti Mona ya kuona. Ni Mona. Yes, Mona. Mona Primary School. Ndi Mona Primary School gikinya standard 6. Ni twathia handu haraihu muno cukuru. Twatuikanagia mututu. Ni twathia handu haraihu muno na aciari makiona ni wega tuthondekerwo cukuru handu hakuhi. Riu cukuru iria twathondekeirwo yetirwo Mona Mishatha Primary School. Oh, area Mona igiaturwo mukigia na gathukuru kangi kanini. Yes, getagwo Mona Primary School.
cukuru Okay. riu arĩa othe mathiaga Mona primary arĩa othe mauma gwitũ Mona magathi rĩu cukuru yetagwo Mona primary rĩ makĩrehwo Mona Mĩcatha primary school. Yes. Okay. Na hau ndaingĩrire rĩu day 6 7 8 nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gwĩka KCP thĩinĩ wa Mona Mĩcatha primary school. Okay. Yes. Wow. Ngĩgĩkinya standard 8 ngĩka KCP na ngĩgĩa na matarajio atĩ nĩ ngũthiĩ secondary. No matarajio macio magĩtinio. Ndiathire secondary. No nĩ ndaiguire ũũru mũno tondũ nĩ ndaigua kwenderea na mathomo. No my dad akĩnjĩra ndangĩhota gũthomithia. Na ndakĩrora arĩa marĩ mbere yakwa atatũ onao matiathire secondary. Rĩu ngĩkiuga kaĩ niĩ ndĩ atĩ nĩ ngũtwarwo ngĩkĩiganĩra no nĩ ndambĩte ngarĩra mũno. Atĩrĩrĩ Sarah, gĩtũmi gĩaku gĩa kwaga gũthiĩ secondary rĩ kana gĩtũmi gĩa onacio mwarĩ na wakũrũ kwaga gũthiĩ secondary nĩ mathĩna marĩa mwarerirwo namo kana? Reke njuge nĩ mathĩna marĩa makoragwo kũu mũciĩ. Na rĩu baba nĩ augaga handũ ha kwĩgia rĩ eraga mũndũ we wakinya 8 nĩ gũgũtwara kothi ĩrĩa ũkwenda. Na rĩu niĩ rĩ rĩrĩa ndonire nginya mbere yakwa matinathi cukuru rĩu ndiatindirĩire ngĩmũgia mũno. Ngĩkiuga nĩ sawa. Na rĩu mwĩhoko wa gũkorwo atĩ nĩ ngũthiĩ secondary rĩ ngĩtinĩrio hau. Na my dad akĩnjĩra ndũkamake nĩ gũgũtwara kothi. Rĩu ona by the way ona tũtiũragio atĩ ũkwenda kothi ĩrĩkũ nĩ gũcagũrĩrwo. Mahinda mau ma tene. Nĩ gũcagũrĩrwo rĩu niĩ nderirwo we thiĩ ũgatume nguo. Ngĩkiuga nĩ sawa. Tondũ actually rĩ nĩyo kosi ĩrĩa arutwo andũ aingĩ merutaga hĩndĩ ĩyo arĩa marĩkia rĩngĩ form 4 maga gũthiĩ na mbere kana arĩa makĩrĩkia class 8 no kosi ĩrĩa merutaga most of the times. Rĩu ngĩgĩtwarwo kothi ĩyo ya gũtuma nguo. Rĩrĩa ndathire rĩ ngĩthoma mweri wa mbere wega na nĩ handũ ndathiaga handũ haraihu ndathiaga magũrũ. Ngĩthoma mweri wa mbere wega wa kerĩ wega wa gatatũ rĩ mweri ũcio wothe ndigũcia ndarĩhĩirwo na ũrĩa wathomithagia rĩ akĩnjĩra mweri wothe ndũrĩhĩirwo ĩ koguo ngwenda wambe ũthiĩ ũikare mũciĩ mbeca cioneka rĩ ũcoke. Rĩu rĩ niĩ ndiacokie. Ndĩ mũciĩ njikarĩte rĩ ngĩona kũndũ gũkũ ti kwega. Kwĩna tũmathĩna bakure ũkona kwĩna indo iraga ta rĩu wera mamu nĩ ũrabatara maguta akwĩra ndarĩ mbeca. Ngĩona ti wega gũikara ũguo. Koguo reke tuge warerirwo na mathĩna ota ciana iria ingĩ kana mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa yareraga ciana na mathĩna maingĩ. Arabu rĩu nona twarĩ ciana ithathatũ. Rĩu nĩwonaga kũrĩ arĩa me cukuru arĩa maracugurĩkĩrwo na rĩu kũrĩ arĩa angĩ me mbere yakwa nao kothi ciao matirĩ mararĩkia. So inafikanga mahali una understand na tondũ rĩu nĩ ũkinyire nĩ ũnenehire rĩ ũkona nawe no ũteithĩrĩrie mũciari. Rĩu nĩguo ndĩ mũciĩ njikarĩte ũguo rĩ. Aya angĩ marĩ akũrũ aku nĩ anake kana nĩ airĩtu? Our first born nĩ mũirĩtu etagwo Rachel, second born mwanake, third born mwanake. No rĩu ti athuri na atumia. Yes. Okay. Rĩu niĩ rĩ ngĩkinya handũ ngĩona no ndeithĩrĩrie aciari akwa na ngĩũria mami kana no ũthiĩ ngarĩme kwa mũndũ. Mami akĩamba akĩnjĩra aca ndũkũhota tondũ ũrĩ o mũnini. Ngĩra mama aca tondũ nĩmaga gwitũ no kona ndarĩma wega rĩ koguo na kwa njirani no ũthiĩ na heo wĩra na njĩke atĩa. Ĩndĩ ũyũ wa mĩaka igana ũrathiĩ kũrĩma? Ndutare mũndũ arĩkagia 8 na mĩaka igana? 13 actually. 13. Kwa hivyo nilianza kũrĩa mĩaka 13 kũrĩa 14 hĩndĩ ĩyo matukũ macio ma tene tiga ta rĩu atĩ rĩu mĩaka nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo atĩ no nginya mwana ekũrĩkia thukuru na mĩaka ĩno. Tene nĩ kũrĩ andũ marĩkagia tene na niĩ nĩ ndarĩkĩtie tene by the way tondũ ndarĩkĩtie na mĩaka 13. Nĩ kũrĩ marĩkagia na 14 ĩyo nĩyo yarĩ range ya gũkĩrĩkia nĩgetha waingĩra secondary ũkiume na mĩaka 18. Ndiarigaga ndarĩ 14 ama 13 but nilikuwa mdogo. Ndarĩ mũnini wa gũthiĩ kũrĩmia ibarũa my friend. No nĩ nderire my mom nĩ ngũhota. Na ngĩmwĩra tu njĩtĩkĩria thiĩ ngarĩme nĩgetha ngateithĩrĩria harĩa ndeka atĩa harĩa ngũhota. Nĩguo ndahokire mũtumia mũrata wake wetagwo mama James. Mũtumia ũcio ndiĩ nĩkĩ okĩte kũgĩra mũciĩ akĩra mami ndĩraikara ĩndĩ na andũ mararĩma gwakwa mũgũnda.
riu riria ndaiguire akiuga uguo ngira mami ati mami ndwaria nake ahe wira ona kono muthenya umwe wona uria nguruta ki nguruta wira riu ri mutumia ucio naiguire ngira mami akija Ngai Mobi nie gwitu njuikaine Mobi ndikaine Sara akija Ngai Mobi ni ukuhota guteng'era na atumia aria mamenyerete kurima ngimwira ni nguhota akija atiriri ni sawa tuthie ngone uria gwika atia ukurima tugithie nake by the kwari otene I think kwari tana ithatu uguo tugithie na gacembe githie kwanjia hau ndajiri kurimia kwanjia hau muthenya mbere ngirima wega ningi wa keri ngiwetwo wa gatatu riu ni ndajire kurima hau na ni ndakirihagwo na ngainuka na waru ngainuka kiria tukulimagira ngainuka nakio oko ni ta waru tukwenjaga tukaheo waru tukainuka riu ri ngiona ndi sawa no nimie haya gwe kundu kungi wetagwo Kapsita ku Kapsita ri ni muti turia twagiraga tugithi cukuru ni watemirwo na andu makigaira migunda riu ni kwari magona gutiari magona matinga kwari magona na moko yes getira yes oh god ngiona ngira mami atiri na tondu guku mugunda ino itu turarihwo 70 ri na kuria Kapsita ni igana ri ngira mami kotangireka thii ku Kapsita akijira no umenye Kapsita ku aria marimaga ni andu moe yani ni andu mamenyerire kurima mafuti kiki kimwira ni kuthie ngithie ndurege ngwire kiti Kapsita uria mutitu ucio wahana migunda yo yahanaga andu mathiaga makoya taruta mugunda eka 2 eka 3 mundu arakombora mugunda ucio wothe na raini ya waru yaumaga haha igathi kundu kunene muno ni mwaremaga raini ni mwenjaga waru raini 2 peke yake tha mugwanja gakinya ni uria inene ni uria indaihu na ndungetigirwo thutha my friend ni uthiani na atumia na thuria ya riu ni nderutanagiria ndigatigwo thutha njiro rucio ndikanaroke ni undu wa igana rimwe ni undu wa igana rimwe ciringi icio ithate cia iguru na buru ni ndakenaga tondu riu guku ri turaheo mbeca after 1 week Saturday riu ndainuka kana Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na Saturday magana matandatu gicagi na ndikaire ndari na mbeca ndiaga no gukoinukitie ringi twaru ni o muthenya no nginya nginukire na waru tondu twenja waru ri tumiraga twakinya thaa 6:30 ri niguo tweragwo riu tucokaniririe waru iria ciothe twenja na turute mateme ici ingi ciothe njega ri nicio ciathiaga kwendio ni ndoe kuria ciendagio kumbe ciarĩ hau Nairobi Ndio mugakira ici ringi itemirwo na no ciarĩ o waru njega ciarĩ waru njega no riu iria cia kwendio ri citingĩkĩrirwo ati waru ndeme haha kiro ikũnia-inĩ riu ni ndainukaga na waru o muthenya no nginya ingĩinukire na waru oko ni muthenya wa cabbage turathi mugunda wa cabbage gutema cabbage cigĩkĩraga orori-inĩ mukainuka na cabbage ĩrĩa ũroneka cabbage kana karoneka ti kega kaigĩrĩrĩku mukainuka riu Saturday ndiakĩheagwo 600 ciakwa ngakĩinuka nacio ngathiĩ by the way ndirikanaga ndathiaga every Saturday ndathiaga ndakinya muciĩ ri ngethamba gacoka ngathiĩ na kũu center eka shopping ngagura maguta ngagura sukari ngagura macani ngagura ngagura indo icio ciothe ngareha muciĩ mami agakena makahoera kanjia Ngai akũrathime kairitu gakwa mai niweka wega riu ri ngucokie thutha hanini ndaririkana nona ndinathi cukuru na kuri aria twathoma nao mathire cukuru aria riu twathoma nao kana twaikaraga nao hau twaikaraga muciĩ ni ndirikanaga ni ndaumagira mugunda ngethamba igikinya thaa 10 kana 5 ri ndi hau bara ndugamite ndonaga iritu cio mari athaka muno mena uniform aria ri bathi secondary yes aria mathi secondary me form 1 ni ndarugamaga tu kumerorera hau gĩtĩ-inĩ itu kumerorera uria mari athaka mena iratu na thogithi ndaihu ciina miraini na skati yani wa marora ri ukona me smart riu ri ni ndamenyerete tukageithania ki watinda atia na ngamuria mathomo mahana atia riu muthenya umwe he mwiritu wanjaririe na ngigua kuringana uria njariria ri ndinakena anjurire ati riu Mobi uritindaga ha gate-ini gwitwirorera uria turumira cukuru ngimwira
ndimwĩroragira nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa mũkoragwo mũrĩ athaka mũkiumĩra cukuru akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we ngũrie baba nĩararegire tu o gũthomithia kaĩ athũkũmaga mbeca cigĩthiaga kũ kaĩ athũkũmaga mbeca cigĩthiaga na rũĩ nĩguo anjũririe ndiamwarĩirie no gũtigana ndatiganire nake no kiugo kĩu tu o ũguo anjĩrire ũguo ndirĩ ndacoka bara rĩngĩ kũmerorera ndirĩ ndacoka bara rĩngĩ tondũ ndaugire atĩrĩrĩ angĩkorwo icio nĩcio ciugo ndĩikagio ndĩtinda ngoro yakwa ĩtarĩ na kĩ ĩtarĩ na thayũ aya na nĩ ndirikanaga kiugo kĩngĩ anjĩrire akĩnjĩra ũngĩona mũciari ũraremwo nĩ gũthomithia ciana ciake ũcio nĩ mũthĩni ũcio nĩ mũthĩni akĩnjĩra koguo we mwana wa mũthĩni ndeto icio ciumire kanua-inĩ gake na ndiaririe ndiĩtindanĩire nake tondũ rĩu ndarigirwo ngũmũcokeria na nĩ mwana wakĩrora arĩ no mũthĩni baba wanyu ndakĩrĩ onake ti kwenda gwake angĩenda atĩ angĩgũthomithia ciana ciake nĩ ũhoti harĩa ũtarĩ ndarĩ na ũhoti rĩu niĩ ciugo icio rĩ ndaugire ndigũcoka bara rĩngĩ tondũ ciugo icio ikorwo nĩcio ndĩraikio rĩ na nĩ itirakenia ngoro yakwa rĩ rĩu ndiatindanĩrire nao rĩngĩ na ndiacokire bara rĩngĩ atĩ kũmerorera kana kũmera nĩ athaka rĩu niĩ ndaumaga mũgũnda ngethamba ngahurũka kana ngathiĩ gwĩkaga tũ-shopping twakwa ũguo aya rĩu rĩ nĩ ndendereire o kũrĩma ngiuma rĩu Kapsita mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wa my mom ũrĩa itegũtinda ngĩgweta rĩtwa rĩake akĩnjĩra nĩ aretha mũndũ wa kũrĩma nake rĩu ndakĩiguĩte nĩ ndĩrarĩma warĩ expert ndarĩ pro wa kũrĩmia nĩndarĩmaga my friend niĩ nĩ nĩmĩte kwaria ma ibarũa kũrĩma mĩgũnda yene akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ aretha mũndũ wa kũrĩma rĩu akĩra mami akĩnjũria ngĩmwĩra nĩ sawa no rĩu gwake kwarĩ kũraihu Kate ndathiaga kũndũ kũraihu ma niĩ ndingĩkũra ndaumaga haha ngathi nginya kũ rĩrĩa gwakoragwo kũraihu ndaumaga gwitũ rũcinĩ ndathiaga anga na mathaa merĩ okorwo ti mathaa merĩ nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka ta 40 no rĩu rĩ ndamakaga atĩ ndakinya thaa cigana ona ndakinya thaa 4 anjĩra mũmbi wĩra wĩ moko twanjie kũrĩma na ndaumĩraga thaa 9 ngĩthiĩ na akĩnjĩra wĩ sawa rĩu kũu nakuo andĩhaga o Saturday ndathiaga o mũthenya na kwarĩ kũndũ kũraihu na ngĩrĩma kwa ihinda kũu gwake no he mũthenya ũmwe tu ona ndikuga nĩ mũthenya ũmwe tuge nĩ ta thikũ 2 iria ciatũmire njigue ũru ngoro mũirĩtu wake twathomaga nake kĩrathi kĩmwe we nĩ athire cukuru nĩ athire secondary mũirĩtu ũcio twathomaga nake kĩrathi kĩmwe na twarĩanagĩra irio nake ndiũka nĩ ũkũririkana tene ũrĩa twarĩanagĩra irio ndici-inĩ ũkuĩte mũcere na niĩ nguĩte ngima tũgathiĩ tũkarĩanĩra tũrĩ erĩ ngakũgaĩra ngima gĩkunĩko-inĩ nayo kangaĩra mũcere rĩu mũirĩtu ũcio twarĩanĩire nake mĩaka ĩno 7 na 8 mũirĩtu ũcio rĩ ndĩ kwao rĩ ndagĩkorire nĩ ndĩrarĩma kwao akĩhinga cukuru arĩ boarding akĩhinga cukuru rĩrĩa mũirĩtu ũcio angorire kwao rĩ nĩ amakire ona ndanjaragĩria ndĩ kwao na rĩu rĩrĩa mamu wao ciana ciahinga cukuru rĩ mamu wao nĩanjĩraga atĩ tũtigũthiĩ mũgũnda ũkũruta wĩra wa gũkũ mũciĩ na hĩndĩ ciothe kũngĩahingirwo rĩ andũ niĩ ndiũĩ makazi nĩ makairĩtu kau nĩ mokaga gũkorwo mũciĩ rĩu gwakoragwo kwĩna ageni ta wiki ĩmwe rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩanjĩra atĩrĩ ndũgũtinda ũgĩthiĩ mũgũnda tũkũruta wĩra wa gũkũ mũciĩ wa gũtemangĩra ng'ombe thara na gũtheria kũu indo cia hũthĩrwo ũgathambia yani mawĩra ta macio manda gũ prepare ranji ngerwo kĩrĩa tũraruga ũguo na niĩ gĩkinya thaa 9 kana thaa 10 chui ngainũka wĩra wakwa nĩ weka atĩ no wathia rĩu kwĩ mũthenya ndonire ndeyũririe nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu arege kũnjarĩria na nĩ mũrata wakwa ngĩthiĩ harĩa marĩ tũkĩrĩa ranji ngĩthiĩ harĩa marĩagĩra hau handũ nja rĩrĩa ndathire ho rĩ rĩu ndiagĩthiĩ na marĩ na kazini ciake rĩu ndiagĩthiĩ yani gũtukana nao rĩrĩa ndathire ho rĩ my friend mokĩrire makĩehera mokĩrire makĩehera ngĩtigwo hau ndĩika rĩu harĩa mathire gũikara rĩ manjirie gũtheka manjirie gũtheka makiuga
riu nie ri ni ndona ugo ngiuria tiri Ngai kari ki mwiritu agarukite oh yeah, that must be very painful. yes ndaiguire uru by the way ndirikanaga wiki ndiathirite na ndethamba nigetha nyinuke ri tondu mwana mutumia ucio nĩatindakĩte ndurari handu ha kũinũka ndurari kamwĩra aca rĩu niĩ ndarĩkia wĩra wakwa ngathambia indo ngeka atĩa ngakumutha thuburia ngacoka ngamĩra niĩ ndathiĩ rĩu no ndakoragwo na nguo iria ndacenjagia ndathiĩ kuo rĩrĩa ndainũkire rĩ ngĩrĩkĩra maĩ mami akĩigua ũru mami akĩnjũria rĩu rĩ aragwĩka ũguo nĩkĩ mũirĩtu ũcio kĩmeni ndiũĩ ngwĩciria nĩ tondũ itathire cukuru nayo nĩathire cukuru ningĩra mami ndigũcoka kũu ngĩmwĩra rĩu mami akĩnjĩra rĩu rĩ ndũgũthiĩ kũrĩkia wĩra waku ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka tondũ mũirĩtu ũcio tondũ kũu nĩ kwao rĩ na ndethama nĩ ũndũ wakwa no niĩ mũhũthũ na rĩu athi na mbere na kũnjĩkania no gũthi na mbere na gũturwo ngoro yaku no gũthi na mbere na kũigua ruo rĩu ngĩra mami niĩ ndigũthiĩ na mami ndikũruta wĩra ũcio rĩngĩ na ndikũrĩma kwa mũndũ rĩngĩ hau nĩho ndakinyire mũico ngĩra mami ndikũrĩma rĩngĩ nĩ ndakinya mũico ngĩra mami rĩu ndĩenda wĩke ũguo warie na my sister hĩndĩ arĩ Kitengela warie na my sister amenya ũrĩa ngwĩka atĩa ngũthi Nairobi akĩnjĩra ũndũ ũcio no ũrarĩ meciria-inĩ make na akĩnjĩra nĩ ekwaria nake amenya ũrĩa ngwĩka atĩa ngũthiĩ Kitengela aya rĩu rĩ nĩ harĩ na mũthuri wokĩte gwitũ gĩcagi aikaraga Kitengela na nĩarĩ na ngari yake thutha wa mam kwaria na my sister nĩ maririe na mũthuri ũcio acoka Kitengela rĩu ndaikarire mũciĩ ta thikũ igĩrĩ ũguo cia gwĩbanga mũthuri ũcio agĩũka akĩnjoya ngĩthiĩ Kitengela na my sister rĩu niĩ ndathiĩ Kitengela by the way ndathiaga Kitengela gũcera ndathiaga tu gũcenjia rĩera hanini ndathiaga gũcenjia rĩera hanini rĩu niĩ rĩrĩa ndakinyire Nairobi kĩona Nairobi gũtirĩ mũgũnda weciragia woka Nairobi kũrĩma ikora Nairobi gũtirĩ mũgũnda wa kũrĩma ugaga rĩu warutwo gĩcagi kũrĩma-inĩ weciria woka gũcera Nairobi kũndũ kũrĩ o mĩgũnda rĩu niĩ akiri ciakwa yani ndeciragia atĩrĩrĩ ndoka Nairobi by the way ndeciragia ndoka Nairobi rĩ ngũikara hanini njoke kwĩ maica marĩa makwa ndamenyerete rĩu rĩrĩa ndokire Nairobi ngĩkora gũtirĩ maũndũ ta macio rĩ na wĩ kairĩtu kanini ndarĩ mũnini matawa Nairobi ndakũrire matawa manyũmba maraihu we ndũrĩ wona maũndũ ta mau ngĩra my sister rĩ gũkũ ndirauma ũkĩregera ndiracoka gĩcagi onani ndingĩcoka ndiacokire rĩu my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ we relax kamũira tũmenyete ũrĩa ũgwĩka rĩu niĩ kĩti rũcinĩ gwakĩa rĩ my sister agokĩra ngakora nĩarugire cai na akanjĩra nĩathiaga wĩra rĩu niĩ ngokĩra nganyua breakfast ngaikara hau ngona TV ngĩiguaga redio ngauma nja ngota riũa ranji yake yani gũtirĩ na wĩra nginya nĩ ũranoga nĩ tondũ nĩ ũndũ ũmwe tu na ndamenyerete kũrĩma ndamenyerete kũrĩma rĩu rĩ my sister ndaneta wiki imwe ngĩra my sister niĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩraigua nĩ ũnyitanire ndimenyerete nĩ ũnyitanire reke twethe njethera tu kaũndũ ingĩka tondũ niĩ ndimenyerete gũikara ũguo na rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana reke tuge hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ndĩna 15 oh god around 15 yes yani wĩna mĩaka 15 ũtukũrĩte wĩra nginya ũkana my friend nginya ũkanana naguo fiu tondũ reke ngwĩre nĩ gũkũringana nginya na ũrĩa ũreretwo tondũ mamitũ nake ndakũrire nĩ mũrĩmi no mũruti wĩra yani mamitũ ndangĩathire kũhoya atĩ tũkahoya irio kwene kana atĩ athiĩ akahoya mbembe kwene ona mwaga gĩthomo kana mwage maũndũ manene nĩ mwarĩ na irio nĩ mwarĩ na gĩa kũrĩa reke ngĩkwĩre my dad onokorwo ndatũthomithirie my dad irio gwitũ ciakoragwo ciĩ nyingĩ chakula ilikuwanga mingi kabisa ndiye ndona tukiaga ati mutu tanga tukiaga ki hapana aya rĩu ngĩra my sister njethera kaũndũ tũingĩka tondũ niĩ nĩnjĩkire atĩa nĩ mboekire haya akĩnjũria rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ngĩruta ngĩmani no ndute wĩra wa nyũmba
rĩu akĩnjũria mari wĩra wa nyũmba rĩ ũkũruta kũ. Mũtumia ũngĩ wa twathia nake kanitha hĩndĩ ĩyo ndathire ngĩjoin my sister kũrĩa athiaga kanitha athia KAG Kitengera. Akĩigua mũtumia wa kũu kanitha KAG akiuga nĩ aretha mũirĩtu wa we wĩra ngĩhehera my sister ngĩmwĩra ndũmwĩre no ndute wĩra. Akĩmwĩra my sister kuwe na araumire gĩcagi oro rĩu ĩ na nĩ amboekete gũikara nyũmba rĩu no ũmũhe wĩra. Tũkĩaria na mũtumia ũcio akĩnjĩra ndĩna twana twĩrĩ na ndĩrabatara mũirĩtu wa wĩra na twana twĩrĩ na nyũmba nĩ 1 bedroom ndĩrĩ na wĩra mũingĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩinũka after church ngĩoya nguo ciakwa ngĩra my sister tuonanage no na wĩra. Ndona wĩra tuonanage Sunday kanitha-inĩ. Kĩti reke ngĩkũhe ũhoro nĩ ndathikwo rĩ nĩ ndarutire wĩra kũu thikũ 2 ngĩinũka. Nĩkĩ wekwo ningĩ? Reke ngĩkwĩre nĩ ndiũĩ ũrĩa ndonire kũu wĩra ũhana. Tondũ gũkĩra rĩ ndokĩraga 5 nĩ ũndũ wa ciana. Yes nĩ ũndũ wa ciana. Gũkĩra 5 ngaruga cai ngahura nyũmba 6 ĩgĩkinya ũguo rĩ ciana nĩ ciũkĩrire ngacithondeka ngamatwara cukuru. He karĩa kamwe ndatwara cukuru kau kangĩ ngamĩkagĩragwo na ngari nĩ tene ndiraririkana wega. Rĩu wĩra niĩ wĩra kũu warĩ mũingĩ ndwathiraga na ndakomaga kĩndũ ta thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndonire rĩ ngĩona anga kaba ona kaba gĩcagi kĩrĩa ndĩrarĩ. Rĩu niĩ rĩ ngĩigua guoya kwĩra mũtumia ũyũ atĩ ndirenda wĩra. Niĩ kwĩ rũcinĩ tene rĩ ndaikara kuo ngathi kwa 2 anga 3 kwĩ rũcinĩ na by the way anjĩria rĩ ndĩhaga 1500 ndarĩhaga 2500. Rĩu kwĩ rũcinĩ tene rĩ niĩ ndokĩrire ngĩona niĩ ndigũtinda ngĩmwĩra ndirenda wĩra. Ngĩũkĩra ngĩpanga nguo ciakwa ngĩũkĩra kama kawaida no rĩu hĩndĩ ĩyo ndokĩrire 6 nĩ tondũ ndamenya ndirenda wĩra. Ngĩũkĩra 6 ngiuma na ngĩthiĩ. Ngai ndũkũmwĩra no athiĩ. Ndaigua guoya kũmwĩra. Ngĩũkĩra na ngĩthiĩ ngiumĩrĩra my sister kũrĩa my sister athamire tondũ nĩ akoretwo akoretwo he mũndũ marĩ ũrata nake na makĩhikania. Rĩu ndathire kũrĩa rĩu maikaraga nyũmba ĩyo njerũ maikaraga. Ngĩthiĩ ngĩmumĩra ngĩmũria akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndaremwo nĩ wĩra kũ. Akĩnjĩra gĩcoke haha ikara haha. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ningĩ ndaikaranga rĩ my sister akĩnjĩra Ngai rĩu ũgũikara ũguo. Ngĩmwĩra reke njikare ũguo. Akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ basi gĩthiĩ saluni ĩrĩa athiaga rĩ akĩnjĩra thiĩ kuo ngabundithio maũndũ ma salon. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ndokĩra kwa my sister ngaruta twĩra twa nyũmba ĩkinya thaa 4 rĩ ngathiĩ salon. Ngathiĩ ndaikaranga ningĩ salon rĩ ngĩona anga saluni ndĩrĩ mũtwe-inĩ wakwa. Ngĩmwĩra niĩ maũndũ ma salon ndikũhota. Akĩnjĩra rĩu ũkwenda atĩa. Ngĩmwĩra reke njethe wĩra ũngĩ wa nyũmba. Ngai mwega rĩ ndathire kanitha kũu athomaga na ngĩingĩra praise team. Ngĩrwo kwĩna pastor mũrata nĩ pastor ũngĩ wanjĩrire kwĩna pastor mũrata wake ũretha mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu mũhonoku wa kanitha. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũthiĩ. Ngĩgĩthiĩ kũu nakuo ndathire athiriva. Athiriva ndathiĩ rĩ ngĩruta wĩra wega mweri wa mbere mweri wa kerĩ na nĩ marakũrĩha wega. Nĩ marandĩha wega no kũu ndirarika ndarĩhwo mbeca cigana. Ndiũ kana nĩ 2,000 kana nĩ 2,500. No nĩ tene nĩ hĩndĩ airĩtu matatetagĩrwo. Kũu nakuo rĩ ngĩruta wega mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ngwĩciria rĩu wa kana rĩ ngwĩciria nĩ twamenyeranĩte mũno na ciana ciake arĩ na ciana 2 tũhĩĩ. Na twana tũtũ tũgĩkinya handũ ngĩona nĩ manjia matharau ciana. Ta rĩu ndaruga rĩ na prepare chakula vizuri na wapea by the saa 1 walikuwa nakula food ngamaigira hau. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ kahĩĩ rĩ gakĩrĩkia kũrĩa. Karĩkia kũrĩa rĩ handũ ha kanengere thani rĩ thani ya plastic ya marĩagĩra plastic akĩnjikĩria thani akĩnjia chukua hiyo upeleke kitchen. Ngiona tarĩ jokes ngĩmwĩra we na usifanye hivyo tena sawa. Kiuga sawa. Mũthenya wa kerĩ rĩ agĩka ũguo akĩnjugutĩra thani mwana ũrĩa arĩkia kũrĩa no menya aranjugutĩra thani na gĩciko. Na hĩndĩ ĩyo mamu warĩ bedroom.
Girakara. Ngimwira jana si ulinifanya tu hivyo. Na leo umefanya hivyo. Kwa hivyo nikamtindo umechukua. Na rĩu ngimwira ũguo rĩ, ndiariri na toni yathi. Yari igũrũ. Toni yari igũrũ yari gacumbĩrĩ. Amua wakĩigua bedroom. Agĩũka ihenya. Agĩũka akĩanjia rĩu we agĩthire mwena wa ciana ciake. Rĩu anjũria nĩkĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra hapana we agĩtetera ciana ciake. Na akĩnjia umenikasirisha sana kugombanisha watoto wangu nini. Akija na kesho asubuhi uamke nitakupea pesa zako uende. Ngimwira ni sawa. Haya, ni Rosine rwake ari ngikinegera mbeca ciakwa na angiandikithio handu ngisaini ati ni anengera mbeca. Na mbere-inĩ ĩyo ndiasainaga. No mũthenya ũcio nĩ ndasainire. Ngĩkĩinũka ngĩcoka kwa my sister. Rĩu rĩ ndĩ kwa my sister rĩ nĩ ndajoinire kanitha ũngĩ. Ndio I think ndio ndina 16 ama 17 years. Nĩ ndajoinire kanitha ũngĩ rĩu ngĩtigana na kũrĩa my sister athomaga ngĩjoin kanitha ũngĩ. Na ngĩjoinio praise team. Na ndarĩ youth na no ndahunjagia kina kanitha-inĩ. Mũthenya ũrĩa wamenyire kũhunjia. Yes. Wow. Mũthenya ũrĩa youth marerwo atĩ nĩ mũthenya wa youth rĩ. Kũrio no ũkatuhunjĩria kamera nita preach. Na ngahunjia ni ngakorwo yani kaigua nĩ ma. Ona nĩ ndĩrariga kwĩ hĩndĩ twathire revivals. Twathire revivals kũndũ gĩtagwo Kajiado. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ revival yari ya wiki ng'ima. Rĩu gatagatĩ ka wiki nĩ mangĩigua ndĩmũtindĩke nĩ kiugo. Ngĩrahunjia arĩa mahunjagia yuthi kũu atĩrĩ Ngai no mũhe hata kama ni wana wa hunjie. Rĩu arĩa twathiĩte nao nĩo moririo kana huyu msichana anatuomba wana wa hubiri mnamjua. Rĩu arĩa twathire nao makĩmwĩra tunamjua huyo msisikie mkiwa na shida na yeye. Akĩngĩkũheo corporate. Ngĩheo mũthenya wakwa wa hwaĩ-inĩ wa kũhunjia revival. Na ũmenye revival nĩ yũkagwo piu na yũkagwo nginya nĩ makanitha mangĩ. Interdenomination. Yes. Niĩ reke ngĩkwĩre ndahunjirie nginya hunjia arĩa marĩ kuo makĩmaka. Wow. Ndahunjirie nginya rĩu ndarĩkia ngiuga mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhonoka. Harĩ mũthuri waumire kũrĩa thutha agĩũka. Akĩnengerwo maiki akiuga nenda kũhonoka. Na ũndũ ũrĩa watũma aigue kũhonoka nĩ ũndũ wakwa. Tondũ augire ndahunjirio nĩ kairĩtu kanini mũno tutiganĩte nako na mĩaka mĩingĩ mũno na ndaigua kahota ngoro yakwa. Atĩ nĩ koĩ ũhoro wa Ngai gũkĩra ũrĩa niĩ njũĩ agĩturia matũ. Amen. Akĩhoerwo nĩ mapasta marĩa marĩ. Rĩu nĩ na niĩ ngĩthiĩ gũikara thĩ na ngĩra Ngai nĩ wega tondũ ni kitu sikuwa natarajia na ni kitu sikuwa nimepangiwa ati nita preach. So revival sigethira tukĩinũka. Rĩu tũtiagĩcoka maisha ya kama kawaida. Aya. Ndĩrĩ kũu rĩ, pastor ũngĩ mũrata wakwa rĩ akĩnjĩra Sara gwĩ kũndũ kũngĩ kwa pastor ũngĩ o mũrata witũ ũrenda mũirĩtu wa wĩra. Ngĩmũria nĩkũ akĩnjĩra gwĩtagwo kahawa Wendani. Niĩ ndio nĩndoĩ kahawa Wendani nĩkũ niĩ ndiũĩ. Ngĩmũria mahana atĩ mena ciana cigana makĩnjĩra kũu nakuo rĩ ciana cia university gũtirĩ kana kanini. Ngĩmũria mũcara ngĩrwo mũcara nĩ 2,000. Rĩu ngĩona ati school nĩ kwega mũcara nĩ wakinya kĩ 2,000. Nĩ ũcio ngĩwatwara kwa Risade. Ngĩrehwo nĩ pastor ũcio nginya kahawa Wendani. Tũgĩgĩcemania nacio mendaga mũirĩtu wa wĩra na tũgĩthiĩ. Rĩu kũu nakuo ndathire rĩ kumbe ndathi gwa pastor gwa pastor. Na wiki ya mbere ndathire ngĩkora mũirĩtu ũrĩa warutaga wĩra kuo rĩ ekuo na tũgĩikara nake wiki ĩmwe anyonie wĩra. Na rĩu wiki ĩyo ya mbere rĩ nĩ twetagwo rũcinĩ twetagwo thaa 10. Kuma thaa 10 nginya thaa 11 nĩ kũhoya rũcinĩ. Kumia rĩu thaa 11 ũgaingĩra riko na by the way nyũmba ĩyo yao yarĩ ndakomaga getagwo atĩa servant quarter. Na rĩu nĩ kwarĩ na servant quarter na rĩu nyũmba yao kiti nyũmba ĩyo yao yarĩ bungalow na yarĩ na rumu 12. Yes. Okay. Rumu 12. No icio ciothe nĩcio ũrarutĩra wĩra? Ndiathambagia icio ciothe tondũ ta rĩu rumu arĩ na anake erĩ na mũirĩtu ũmwe ndiatwara rumu ciao. Rumu ya mamu wao na baba wao ya mũirĩtu na ya anake ndiaingage ona ndiarĩ mũhe rũtha rwa gũkuhĩrĩria nginya mũrango-inĩ. No rĩu no corridor ndahura corridor ya rumu icio ciao
sitting ngahura sitting na ngahura room ya ageni na rĩu ngahura riko ngathambia kĩoro ũguo no rĩu nyũmba ĩyo kĩtiarĩ nene ta rĩu sitting yarĩ yahanaga tarĩ ona ndio ingiuga yahanaga te but ilikuwa kubwa sana to ta rĩu TV wamĩonagĩra oro kũu TV ĩrĩ o kũu na wĩikarĩte haha gĩtĩ-inĩ aya mũirĩtu ũrĩa warĩ kuo rĩ agĩgĩthiĩ athiĩ tigwo rĩu ndagĩtigĩrwo wĩra ndakwĩra kũu nakuo wĩra Kate warĩ mũritũ tondũ warugaga irio mĩthemba no ũguo kama kawaida sisi venye tunafanyanga tarugu kiruga ngima uruga maybe tonyama na nyeni greens na ngima ucio karika itugo haya na rimwe ni utukanagio na greens icio na nyama no cio geka ati ugathira riu ku my friend reke kwire ku oko ni ta stew tuge ona reke ndio guthi stew reke tu jikare mwena wa ngima waruga ngima ya white ukaruga ya brown ukaruga cabbage steam cabbage na greens na nyama yani ukakora irio tarusapa uraruga irio nyingi urajia kuruga thaa 10 by the emwe ni kuria mararia ugasigiria ciothe dining na ndungiarĩrĩire dining ndariagira riko yes no riu ni de understandite ni ndio ndigitwo ha wewe wa riko wewe wana kunduru wa nita wega ngamenya ndeha ngamenya kirathi position yako yes ngamenya kirathi yakwa riu ri wiki ya mbere riu ndatigwo ni mwiritu ngiruta wira wega wiki ya keri by the mweri wa mbere wa keri wa gatatu ngiruta wira wega no riu undu uria wa makirie kundu ku ona ndiuga ni ndathiite kuruta wira Kate ni ku ndathiite kurerwo kiroho training yes ku ndathiite kurerwo kiroho tondu undu uria wanjigire mwanya na iritu aria angi Kate kanitha wa pastor ucio ndathire gituika intercessor tondu makinyire handu riu mutumia ucio agioka kunjita rucini ri akoraga ni kuhoya ndirahoya aiguhiriria tu karimu karia ndakomaga akora ni kuhoya ndirahoya na ndathi kanitha-ini twathi Sunday kanitha-ini ri ndatua kuhoya ri akaigua gwiciria ni ndiuri aigua mahoya makwa akaigua kamena uritu ni ndiuri ndingi understand uria aiguaga riu ni akinyire handu akinjira Sunday gutiri hindi ndigutigaga rucini tugathie intercessor mahoya na ndiri wa praise team gutongoria nyimbo na ndarikia ugo ngathi guthomithia ciana Sunday school god yes mawira macio na by the way ona ndianyua cai rucini tondu ndokira rucini kuhoya ngathi ngamarugira cai Kate makihariria ri ni ngari ndathambagia by the way ndathambagia ngina ngari ya rucini na kwi muthenya uria ngari yo ndathambagia biu kumithambia tari kaos kumikumutha ngina maguru no riu ri handu hau hatia ndigua wega ndaiguaga no wakaga yes ndaigua urugo tondu o muthenya no nginya ngiahutirie ngari iyo tondu nona irathie goka na rukungu riu ri kwi muthenya uria ndathambagia ngari yo kumithambia biu ngina ngaruta manyamu maria marangagwo kana kumutha yes macio mothe ngahura ite wega na kwi muthenya uria ndahuraga ngari iguru tu uguo igathie na ni kwari ngina na shamba boy no shamba boy ndaruta wira ucio we arutaga wira wa mugo riu ri hau ha maundu ma kanitha hau no tu hatuma njigwe ndirigwa ndi kindu thiini wa nyumba ino ndakirutire wira kuu mieri 10 na mweri-ini wa gatano ri ndaiguire ni kwagire no ndu wari kuo watumire njigwe ni ndiraigua handu hatari hega ni andu aya ona ko ni ndiraruta wira wa Ngai kanitha-ini na by the way service yari kaga nona rucini tuguthite na ngari na ndamunyura rucini tene muno every Sunday service yagathira nderagwo nyinukage ngaruga by the way ona ndiakoragwo na off misi kuanga na off service yari kaga uguo ngero Sara Kanyanga uinuke marugagira makorage rangi o matigo micemanio-ini ya church micemanio ya youth ki riu ni ndainukaga kuruga na ndirakwira Kate mucio ucio wari muci uria utangiumire bara wari muci uria ngengere iraringwo iraguthirwo bara ukona mundu uria kana ukoria ni nani we riko waigua ni mundu uramenya ugathi kumuhingurira waigua ni mundu utaramenya ukamwira mwenyewe hayuko watindaga we kuhingi uguo riu ri
nĩ kwagĩire na graduation ya mũirĩtu wao. Na by the way, na ndariganĩrwo kwĩra mũtumia ũcio nĩ anjĩrire airĩtu arĩa mokaga kũu nĩ mahĩtanagia na anake ake na matikaraga. No nĩ andoraga akanjĩra na kwa nini mmesikizana vizuri na vijana wangu, mmesikizana vizuri sana. No rĩu rĩ kairĩtu gaka nako rĩ gake rĩ nĩ gakinyĩte andũ atuĩka mũigua harĩ niĩ. Tondũ kairĩtu gaka gatiendaga kuona ahurũkĩte. Na nĩguo ndĩraheba ciana girigiri gatiendaga kuona ahurũkĩte kĩte. Haya, kanitha nĩ gwakagwo. Nĩ kwarĩ na mwako wathiaga na mbere kanitha-inĩ na by thaa thita ndatwaragĩra mabundi irio. Yes. Ndĩkie wĩra wakwa tene by thaa ithano irio ciĩ riko ndwarĩra mabundi kĩ irio kanitha-inĩ. Ngatwarĩra mabundi irio tũgaikaranga hau marĩkia kũrĩa ngoya thani iria gacoka mũciĩ. Na rĩ handũ ndĩrathiĩ magũrũ hanene ningĩ no weharĩrie ningĩ ũruge hwaĩ-inĩ. Yes, irio cia hwaĩ-inĩ. Yaani ndakoragwo ndĩ busy ever. Ona ndingĩagĩire time yakwa ya gwĩka atĩ maũndũ kana kumĩra bara kana no. Rĩu rĩ nĩ kwakĩgĩire na graduation mũirĩtu wake a graduate. Na kĩũndũ kĩu kĩa graduation nĩkĩo gĩatũmire nyume mũciĩ ũcio. Tondũ gwĩ Saturday ya graduation rĩ nĩ makiumire o tene na magĩthiĩ cukuru. Na nĩ gwatigirwo atumia harĩa atumia mokĩte a kũruga. Atumia acio marĩ o arata a mũtumia ũcio. Rĩu niĩ rĩ by the way ona niĩ rĩu nĩ gũtũmwo ndatũmagwo Sara enda ulete hii Sara fanya hivi Sara kata carrot Sara fanya hivi nona tũgĩgĩteithania nao kũruga kĩ ageni magĩũka rĩa tũgũgĩetagĩrĩra nĩ gũkire andũ aingĩ mũno tondũ aciari a mũirĩtu ũcio rĩu acio manyandĩkĩte rĩ onao marĩ arimũ a university marĩ ma doctors. Ona nĩ andũ mena mbeca na nĩ andũ mena arata nao marĩ ona mbeca. Na by the way makoretwo mauma majuu tondũ ona gĩthũngũ kĩrĩa kĩaragio mũciĩ ũcio ndũranyita kĩndũ we. Ngai nĩ andeithirie. Niĩ ndĩanyita nĩ we ũradopt ũrore naku na nĩ ũrenda wĩra. Wiki cia mbere ndarĩ na thĩna. Nĩ ndarĩ na thĩna tondũ by the way maragia gĩthũngũ kĩa maniũrũ tondũ makoretwo mauma na kũu majuu. Rĩu rĩ nĩ ndaadaptire itabidi uadapt. Kama unaongea broken English ongea mpaka ushike. Yes. Rĩu rĩ nĩ methĩte arata ao aingĩ. Gwekĩrĩtwo tent nja na ngari iria ciarĩ bara ciarĩ nyingĩ. Reke ngwĩre Kate nĩ kwarĩ na celebration nene mũno ya mwana wao kũgraduate. Na ũndũ ũrĩa wamakire nĩ atĩ nĩwona atumia arĩa twarugaga nao rũcinĩ ruothe rĩu othe macokire andũ marĩa rĩ othe rĩu macokire mwena ũmwe. Reke ngĩkũhe ũhoro Kate rĩrĩa thaa ĩmwe yakinyire rĩ othe makĩinũka. Sara rĩ tigo na indo ciaku cia gũthambia. Reke ngĩkũhe ũhoro Kate na kwarĩ Saturday niĩ gĩtire kethambia indo nginya thaa ithano cia ũtukũ. What? Yes. Ndathambia indo no menye ndatinda ndĩ mũnogu mũthenya ũcio. Thambia indo nginya thaa ithano cia ũtukũ na gũtirĩ mũndũ ũranjĩra Sara gũtara na ici kana ũgagĩthambia rũciũ. Tigana nacio ũgathambia rũciũ. Ndĩerirwo niĩ ngĩgagana na indo ciakwa thaa ithano ciakinya rĩ ndakomaga thaa ithano by the way ngĩona gĩtharĩa gĩakwa nĩ gĩakinya gĩake gĩa gũkoma. Niĩ ngĩtigana na indo ngĩkoma. Reke ngĩkũhe ũhoro rũciũ nĩ Sunday na no nginya tũthiĩ kanitha. Tũkĩroka kanitha rĩu niĩ service kũrĩka rĩ kĩrwo Sara si unajua kazi yuko venye ni mingi. Ngĩwalk ngĩthiĩ ngĩenderea kũrĩkia indo ciakwa makiumĩra tene nĩ ũndũ wa mĩnoga ya indo. Rĩu niĩ makorwo ngĩenderea na indo rĩ mũthuri rĩ pastor rĩ akĩnjia Sara na si umechoka sana si upumzike hata kama ni 1 hour alafu hizi masufuria zimebaki za kuosha uoshe pumzika kwanza kidogo. Ngĩmwĩra ni sawa. Niĩ rĩ ngĩkĩraga cai rĩu njikare thĩ ni relax. Mũirĩtu agĩũka daddy no afai kupumzika hizi vyombo ni mingi sana atamaliza saa ngapi? Sara no usipumzike osha zote ukimaliza zote sasa urelax ukipika sapa urelax. Ninya sapa no wete rĩ ngiri muruti wa wĩra. Rĩu rĩ ngĩkiuga reke ndĩũmie kana gakairĩtu wĩũmie ngĩũmia ngĩkumutha mathuburia marĩa marũrĩ marĩa mothe ngĩkumutha
no menye warĩkia gũthambia indo icio ciothe no nginya ũcihure ũcokie harĩa ciagĩrĩire Ngai mwathani ũcokie harĩa ciagĩrĩire Ngai nĩ endeithiri tondũ ũkwaga kwĩyũmia wĩke atĩa ũrore nakũ niĩ rĩ ngĩrĩkia na ngĩruga capa makĩrĩa na ngĩthambia nginya twa capa niĩ rĩngĩ ngĩkwĩra Kate niĩ ngĩthiĩ gũkoma ngĩthiĩ gũkoma ndaigua mwĩrĩ ũcio ona ti wakwa ndathire gũkoma toro ta wa gĩkuũ no reke ngĩkwĩre Kate niĩ harĩa ndakomire nderire Ngai no niĩ wĩra ndikũruta rĩngĩ nĩ ndaigania enough is enough yes tũtigĩtanĩtie nao no harĩa he kaũndũ mataraigua wega karĩa karĩ yani nĩ ta ndĩ ngombo yes nĩ ta ndĩ ngombo na warora wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ na 2,000 rĩ itiratwarana tondũ kwĩ wĩra ũngĩrora na mbeca iria ũraheo wone nĩ wothi niĩ reke ngĩkwĩre Kate mũthenya ũngĩ rũcinĩ rĩ niĩ ngĩra tu Ngai nataka tu unipe neema ya kuongelesha mama nimwambie nilishindwa na kazi tondũ nĩndaiguire nderire Ngai hapana sio mimi sitadharauliwa hivyo ndikuwa gĩthemba kĩu rĩngĩ rũcinĩ gũgĩkia ngĩũkĩra kama kawaida na ngĩrĩkia wĩra wakwa by 5:00 rĩu rĩ ngĩikaria mũtumia ũrĩa thĩ kĩmwĩra mimi kuna kitu nataka kuambia tondũ rĩu ndonire ndingĩmũtigania ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa twakuanĩte nao ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩndĩraigua nĩndĩraremwo nĩngũremwo nĩ wĩra tondũ wĩra ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũingĩ na nĩndĩraigua nĩ ũranema akĩnjia Sara kwa nini unaacha kazi unafanya kazi safi by the way nĩndirikanaga ona wiki ya kerĩ nĩmathiaga kũrora ũrĩa ndĩrahũra nguo ndarĩkagia kũhũra nguo ndacianĩka rĩ magathiĩ macio ndiramenya hadi magacirora makarora cia white makarora ngona makirana oh God magacoka na irio ngũmacũthĩrĩria ndica-inĩ magacoka rĩu niĩ ngĩhũra nguo ndahũraga ndĩ makinyi haya nĩ kwarĩ na mũthuri warĩ kũu arĩ guka wa guka wa ciana mũthuri ũcio nĩ arĩ na thĩna wa mũrimũ wa cukari na rĩu mũthuri ũcio maũndũ make marĩ special wamwĩkagĩra maũndũ make special kũruga nĩkĩo waigua ndaruga irio nyingĩ ona ciake no nginya ũngĩarugire thubu no nginya ũngĩamũtherũkĩirie yani nekĩraga nguo cia white ever mũthuri ũcio ekĩraga nguo cia white thogithi cia white mĩbuto yani ndiũĩ rĩu nake no narĩ ona wĩra wake na niĩ no nĩ mũruti wa wĩra ũcio nĩ waingĩha rĩu nĩguo nderia mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ oi Sara sitakataa lakini si uvumilie tu rĩu niĩ ndecire nginya kũnjĩra atĩrĩrĩ nguongerere mbia nguongerere ona korwo 2,000 si Kenya iroto-inĩ akĩnjĩra ndĩmũhe wiki ĩmwe ende mwĩre ingĩmwĩra mama si kwa ubaya lakini sitakupea hata hiyo wiki moja nitakupea siku 2 utafuta msichana mimi niende thikia wega mutumia akĩnjĩra nĩ sawa mutumia thikũ 2 cigĩthira rĩ ndonete mũirĩtu na niĩ ngĩmenya rĩu niĩ na niĩ harĩa ndakinya ndigũika ngĩmwĩra mama nifungue tu kiroho safi mutumia akĩnengera mbeca ciakwa na akĩnjĩra nĩ sawa ngĩmaugĩra bye niĩ ngĩkiuma kũu Kate ndauma kuo rĩ nĩndaugire wĩra wa nyũmba ndikũruta rĩngĩ ngĩthiĩ kwĩ my friend ndambire gũcoka kwĩ my sister ngĩmwĩra akĩnjĩra karibu hĩndĩ ĩyo my sister rĩ ĩndĩ atigĩrĩire nĩ ahikire na ngĩkora nĩ ahirwo kana ngĩthiĩ ngĩmwĩra tondũ wĩ wĩra rĩ reke ngũteithie ngĩmũteithia hanini ngĩcoka ngĩona wĩra wa mũkawa ngĩthiĩ rĩu hau ha wĩra wa mũkawa kamũkawa karĩ kega mũno na twaroka rũcinĩ tũgacabu tũkaruga cai tũgeka atĩa hwainĩ tũgeka atĩa rĩu mũkawa-inĩ nĩ wega tondũ ũrarĩa mũkawa-inĩ tũrathĩnĩka nĩ maũndũ ma ranji na no ũrakĩrĩhwo wega yes nĩrarĩhwo wega ona gũtuĩka thiathi nĩ warĩhagwo wega mũno twarĩhagwo 3,000 mwico wa mweri 3,000 no nĩ hega tondũ nona nĩ ũrarĩa yani tondũ rĩu tukirisi na mũrĩ aingĩ kuoguo tũrĩ aingĩ mũkawa-inĩ arabu warĩ mũkawa wa mũmathai kuoguo mathai nĩcio ciarĩ nyingĩ hau rĩu rĩ niĩ ndĩrĩ hau rĩ ona ndĩrĩ kũrĩa ndaruta wĩra wa nyũmba rĩ no ndainaga no ndandĩkaga nyĩmbo no rĩu ngĩũka kanitha-inĩ ngĩũka rĩu gũkũ kũruta wĩra wa mũkawa rĩ niho rĩu ndonire nĩma ndĩna kĩheo kĩa wĩini